Ngũragia rĩ, nĩ tondũ mũkĩendaga nĩ iũndũ ici cianyu mũreigĩra atĩ ndĩ mũthuri mũkũrũ mũno. Rĩu mũrathi mũkĩhatĩkaga atĩ rĩu nginya atĩ mũnginyie harĩa Kĩmende Aca. forest, harĩa Nyandarua Aberdare yambĩrĩirie hau. Ndũĩ rĩu hau forest hau Tũtingĩtĩkĩra. nĩho mũrenda kũndigĩra Tũtingĩtĩkĩra. atĩ nĩgetha mũtigwo na iruo mũkĩganga gũkũ ndiroima. Tũtingĩtĩkĩra. Tunasukumana na nyinyi nikiwa huku. Hapa kwa hapa. Tondũ rĩu wekora Kĩmende Rĩu rĩ, ũgĩciarwo. Kĩmende rĩ, nĩkuo baba witũ agĩciarĩtwo, nĩkuo kwao. Na nokuo gwitũ ronani, tondũ kwanyu nĩ kũrĩa mamu wanyu akĩikire. No niĩ ndaciarirwo kũndũ gwĩtagwo Nandi Hills. Ala. Gũciarwo. No Nandi Hills nĩ baba witũ oimĩte Kĩmende agathiĩ wĩra kuo. Aruta wĩra ũrĩkũ? Kũu nĩ macamba macio ma thũngũ. Gwetagwo Kapchorwa Tea Estate kana Koisagach Tea Estate. Niĩ ndaciarirwo Nandi Hills gũciarwo. No kũrererwo kũrĩa nderetwo, ona harĩa ndambĩrĩirie thukuru primary.